Mekera-ini ya barabara cia Kirathani na irima-ini cia mĩhaka ya Murang'a na Machakos nĩ tũratũngana na atumia matitikĩte mĩtũngi kuma ithima-ini cia ũndũire iria irĩ matĩna maraya amu no nginyagia mũciĩ wĩgire na maĩ ma mahũthĩro. Mũndũ twarathimwo mũno tondũ nĩ twaherwo nĩ mũhecimiwa mama wa mwĩcĩgi matangi ma ũhai maturehera o mũndũ gatangi karita rita 250. Rĩu kama ũcio nĩ tũrĩteithĩka nĩ rwa kũnyua. Kwa ihinda iraya gĩcigo gĩkĩ gĩa Ithanga nĩ gĩkoretwo gĩkĩgomerwo nĩ wagi wa maĩ amu Njuui iria meehokaga nĩ niaragio nĩ riũa rĩhiũ rĩrĩa rĩaraga mwena ũyũ. Gũkũ kuma rĩa twokire gũkũ 1969 ithuĩ twĩ ciana nini piũ tũtiathiĩte macukuru twĩrĩ twana tũnini na gũkũ thĩna ndũrĩ wathira wa maĩ tũtahaga maĩ ithima-inĩ na rĩu nĩ tũracokiria mwangi wa iria ngatho. No rĩrĩ mbura nene ĩrorete kuura, Aikari aya marĩ na mwĩhoko wa kwĩgira na maĩ thutha wa mũndũ ũmwe wa wendi mwega kũmatuga na makĩria ma matangi 50. Ũmũthĩ twarehe nigetha andũ mateithĩke na no tũrio na county government itũ tondũ nĩ bata nĩ watho thĩinĩ wa gatiba-inĩ atĩ no nginya andũ othe maheo maĩ na thirikari ya national government nĩ igĩte kĩgĩna kĩa mbeca kĩrĩa ĩroiga atĩrĩrĩ maĩ mambe matwarwo kũrĩa kũmũ mũno tondũ rĩu ta rĩu niĩ na gũkũ rũgongo guothe kwĩna maĩ no ũteng'ere hau na ũtahe maĩ no rĩu gũkũ tũkamwĩciria ngona atĩrĩrĩ rekei ndĩmũrehere na nĩgetha Ngai witũ acoke kũmũteithia mũndũ akĩnyua tũmaĩ tũtũ agakena. No thengia ya ũteithio ũyũ Aikari aya nĩ marehoya kwenjerwo ndemu nĩguo kũng'ethanĩra na thĩna wa maĩ mwena ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma gũkũ mũhuro wa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Julius Karithi wa Mũnene.